Kambuni ya maĩ ya Mwasco ĩrĩa ĩtambagia maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩroto gĩa ciana iria ciahĩtũka kĩgeranio no ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ gĩakinyanĩra. Gũkinyagia rĩu marathomithia ciana 20 cia matũũra matiganĩte, 5 nĩ irĩkĩtie kũingĩra yunivasĩtĩ na maratanya kuoya ingĩ 50 mwaka ũkĩte. Programu itu ya masomo bora twambĩrĩirie na ciana 3 mwaka wa 2019 na ciana icio ciothe nĩ cikoretwo cikĩhota gũthiĩ university. Last year nĩ tũroete ciana 20 iria cirĩ macukuru matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na mwaka ũyũ naguo nĩ tũratanya, mwaka ũkĩte nĩ tũratanya nĩ tũkũhota kuoya ciana 50 nĩgetha cihote gũthiĩ na mbere na mathomo. Maheanĩte ndeto ĩno marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi Kĩharũ, kũrĩa mahete arutwo a cukuru ũyũ motaro na kũmoria matikeingĩranie na ciĩko njũru. Na maki-encourage ciana citũ gũthoma na nĩ makoretwo makĩrutanĩria mũno. Moco ciana iria ikoragwo ciumĩte kuma family iria itarehota, mĩciĩ ĩrĩa itarahota, makamehe mwĩhoko. Na gugo ciana icio nĩ tuonete nĩcio irongagĩrĩra marks iria nyingĩ mũno. Twĩna mwĩhoko atĩ ũguo meka kĩgeranio nĩ magatũhe moimĩrĩra mega marĩa makuma in the next 2 weeks. Nĩ tũra expect gũkorwo tũkĩmenya maumĩrĩra ma cukuru witũ. Ndeka kĩgeranio gĩakwa last year gĩkorwo sponsored by Mwasco, ngĩtwo thukuru ĩtagwo Njiri School, na ũmũthĩ tũkĩte ya Maragi ku encourage ciana ici iria ciĩkĩte kĩgeranio gĩa KCPE. Wamekuwa wakiweza kusimamilia masomo ya wanagenzi wengi katika shule hii na hata katika eneo hili la Maragi. Wamekuwa wakitusaidia wale ambao wanazoa alama nzuri. Kambuni ĩno no ĩnyitĩte itemi rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda makĩria ma mĩtĩ 500 cukuru-inĩ ũyũ. Ningĩ nĩ twakorwo tũkĩhanda mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo na programu ĩyo na ĩrĩ ta njĩra ya kũria Kenya ng'ima twambĩrĩrie kũhanda mĩtĩ tondũ mbura nĩ ĩrambĩrĩirie. Earlier in March 30th nĩ mokĩte gũkũ gwitũ na magĩtũrehera mĩtĩ tũkĩhanda, magĩtũrehera itangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa Maragi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.